Nyũmba-inĩ ĩno ya Elizabeth wa Kabarĩ nĩkuo kũraharĩirio igongona rĩa mitha rĩa gũcokia ngatho, no rĩtinahanĩka na igongona rĩa gĩkeno rĩragarũrũkire gũtuĩka maithori. Stephen Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 41 ararĩ ũmwe wa andũ a bamĩrĩ arĩa marokĩte kũnyitanĩra na bamĩrĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mitha, no thutha wake kũingĩra nyũmba ararũmĩrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũramũragire na njĩra ya kũmũratha. Amevaa helmet. Hiyo helmet alikuwa amefunganisha, lakini huku nyuma kulikuwa amevaa cape imerudi nyuma hivi. Mi kumwangalia sikumjua, lakini nikafikiria juu Kariuki ako na marafiki wengi, labda ni rafiki yake amemfuata na motorbike. So mimi wakati aliingia kwa nyumba sikushughulika sana kujua. Cũcũ wa Kariuki nĩ ũmwe wa arĩa maramũnyitire ũgeni nyũmba na ũrĩa ũrarũmĩrĩire kũraga mwana wao arambĩte gwĩcirĩrio mararĩ hamwe. Ngĩthiĩ kwĩra Kariuki amũthengere nĩgetha ekare thĩ tondũ ndĩronaga ta mũgeni wake ĩ. No ndĩraiguire o rĩmwe pia pia, ndĩroka ngĩmũnyita hia, ndĩracura nake, ndĩramũria kaĩ ũkire gũtũninĩra gũkũ. Nĩguo Kariuki aronere mweke wa kũra, aratonya na kũu thĩinĩ, arabu kũu nĩkuo aramũrĩkĩrie. Huyo mtu pia sasa tukakutana naye hapo tu kwa mlango, nikashout, hakuniambia kitu, hakuniguza, akatoka na mimi nikaingia ndani. Sasa Kariuki alikuwa ako huko bedroom ya ndani, nikaenda nikampata in a pool of blood. Kaniambia, "Auntie, nipelekeni hospitali, auntie, nipelekeni hospitali, nitakufa." Alafu akaniuliza, "Auntie, wamenifuata mpaka hapa?" Bamĩrĩ yugĩte kũrĩ o Kariuki ararĩ mũndũ wa bata na maũndũ maingĩ marĩa bamĩrĩ ĩrabangaga itemi rĩake rĩrarĩ rĩa mwanya. Na ndiye mwenyewe alikuwa ametengeneza kila kitu, alinunua vitu za kukula, kila kitu, hata hema alikuwa amelipa, kila kitu alikuwa ilikuwa yake, ni yeye alikuwa amesimamia. Sasa mimi na tuko na huzuni sana sababu Kariuki ndiye tulikuwa tunaona ni mtoto wetu. Igongona rĩa mitha rĩracũngĩrĩirio gũtĩrio na rĩu bamĩrĩ yambĩrĩirie meharĩrĩria ma mathiko. Nĩ mũbĩa ũrĩa tũpatũ nĩ ũrokaga gũkũ gũtũrutĩra igongona na ciana ciakwa, no igua kithe toguo kĩthia nginya makanitha-inĩ nĩ tũrebetie na rĩu nĩ ndũ ĩratũmĩte abanga mũthenya wa mũbĩa nĩrĩo egũka kũthũkia magongona. Nataka haki itendeke, tujue kama Kariuki alikuwa na makosa yoyote yenye ilifanya auawe, ama ni sababu gani imefanya tu akufe just like that. Tunaomba haki yetu itendeke na tujue ni nini ilifanya afanywe hivyo, kwa sababu sisi tujui. Abithaa wa ũthuthuria kuma gĩcũgũ Millicent Ochuka augĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gwethana na ũrĩa ũratabanirie ngero ĩno na magakururia ngari ya mũrata wa Stephen ĩrĩa arokĩte nayo nginyagia ceceni-inĩ ya borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.